Ndĩrenda twarie ũhoro wa Chira we mwenyewe as a person. Ndĩrenda twarie ũhoro wa mũciĩ ũyũ ũrĩa niĩ ndahikĩte na ndĩna ciana cia mũciĩ ũcio igĩrĩ. Namba ĩmwe nĩ atĩ mũciĩ ũyũ rĩ, kwĩ waganu mũingĩ mũno, kwĩ immorality nyingĩ mũno. Tondũ ta rĩu baba wa Chira ahikagia mũirĩtu rũcinĩ akamũte hwainĩ. Maya nĩ maũndũ niĩ ndonaga na maitho maya makwa. Na mũtumia aciara ndarĩ rũtha wa gũikara na mũndũ ũciarĩte rĩngĩ. Nĩkĩ gĩatũmaga age gũikara na mũndũ ũciarĩte? Number one mũciĩ ũyũ wathiĩ rĩ, mũndũ mũirĩtu mũnini tondũ ũndũ ũngĩ nyonete mũciĩ ũcio watagetaga rĩ, watagetaga airĩtu anini tondũ tarĩu nginya mami wa Kira arutĩtwo kuo athiĩte kũu e college. Watagetaga airĩtu anini. O haha njata ya mũndũ mũnini ĩkoragwo ĩcangararĩire rĩ, ũcio nĩwe wahikagio. Na ona harĩ ũmwe warutĩtwo primary school ũtathire, warutĩtwo primary ĩĩ wahikĩte class 8 agĩthiĩ form 1. Ũrĩa warĩ mbere ya mamu wa Chira rĩ, nake arutĩtwo 8 agĩthiĩ form 1. Ũcio nginya agĩrĩtwo kũu nĩ thigari na maũndũ mangĩ maingĩ ta macio. Mũciĩ ũyũ nĩ ũrĩ waganu, nĩ ũrĩ immorality. Mũciĩ ũyũ wĩna immorality rĩ, immorality ndĩrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga atĩ mũciĩ ũyũ wĩ waganu wa gũtirĩ kĩndũ gĩtanyitagwo kĩa hinya, ng'ombe na mbũri. Na ũngĩthiĩ Gĩthũngũri police station nĩ ũgũkora macira macio. Mũciĩ ũyũ rĩ, nĩ aici nginya ũrĩa wahikĩtie. Gũtirĩ ona ũmwe ũtarĩ waingĩra kamĩtĩ. Makohwo, makohwo nginya life imprisonment, magacoka magacokerio appeal na makoima. Koguo namba ĩmwe nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ ciana iria ciarĩkĩire mũciĩ ũyũ rĩ, ciciarĩkĩire kĩgongona-inĩ kĩa waganu. Kĩgongona-inĩ kĩa waganu rĩ, kĩrĩa kĩracoka gĩgatũma ciana ici ciumwo thutha nĩ mũtino rĩ, nĩ kĩ? Nĩ tondũ atumia aya moima kuo rĩ, harĩ kĩndũ matahotire kũgĩa, matiahotire kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo spiritual separation, spiritual divorce. Na ũguo nĩguo niĩ ndekire. Hĩndĩ ĩrĩa ndoimire kuo ngĩthiĩ kanitha-inĩ ngĩhonoka na ngĩhota kũ access this, the, that spiritual world, ngĩhota kũmĩ access.